Nidakunyita ugeni muthikiria wa tabarira ya Eunice Nyambura N kana muthikiria wa channel ya Tata wa Ngogoyo muthenya wa muthi o haria hothe uri amukira ngeithi ciakwa. Nidacokereria ringi muthenya wa muthi ni tondu nindenda twaranirie na inyui. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa ki. Umuthi undu uria ndenda kwariria ndenda kwariria uhoro wa kihiko. Maundu maria utagirio ni gwika thiini wa kihiko giaku ongekorwo ni urenda kihiko giaku gi survive kana ongekorwo ni urenda kihiko giaku kirugameri ni kuri mirango wagirirwo ni kuhinga. The doors that you are supposed to do or to close nigetha kihiko giaku gikiate nigetha kihiko giaku kirugame nigetha relationship yaku irugame. He mirango iria we wi mwene wagirirwo ni kuhinga nigetha wikiate nigetha urugamie mucii waku urugamie relationship yaku. Ucio niguo undu uria ndirenda twariririe muthenya wa muthi tondu ni kuri maundu ungihingurira murango kihiko giaku kiharagane relationship yaku iria uthondekete miaka mingi ikiate iharagane. Ni tondu wa ki? Ni tondu ni hari mirango waremirwo ni kuhinga, ni tondu ni hari turica waremirwo ni wikate waremirwo ni kuhinga nigetha relationship yaku survive kana kihiko giaku gi survive. No itanambiriria ngunyite ugeni oro ringi na ngwira ino ni channel ya Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Tukaga kwariria nigetha tugatuika agutirira misi akumenya agucaria kihonia kiria kingituma misi itu ituke ya kurugama. Na nindamunyita ugeni muno kuria guothe muri haria hothe murathikiriria haria guothe murerorera nindamunyita ugeni muno muigwe mwe haria hagiriire na muigwe mwe muci na ndimucokerie ngatho muno tondu wa inyu muno magirira inyu mwendete gushare channel ya Tata wa Ngogoyo. Ngai amurathime na muno na mwike wega. Ni ndimwiraga uteithiro munene mungihota kuheri ni wa gwitikira gushare kuliki na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Ucoke uhinyaga kengere ka notification bell nigetha the moment ndekira video ri ugatuika notified ati Tata wa Ngogoyo ri nieka ati niekira video. Ucio niguo uteithira munene mungihota kuhe. Koguo ni ndamunyita ugeni muthenya wa muthi njoke oro ringi ni nguruta mukana ni njuka haha nigetha tuteithanie. Andu aria macokete kuhurira thimu ni muremenya ni ndaruta mukana oro ringi please. Nie kuhurira thimu icio murahurira thimu citari njega ni please rekei tuheane itio tondu njukaga haha nigetha turute wira ri nie gutiri undu ungi ukoragwo undehete haha. Njukaga haha nigetha tutuike aguteithania tutuike agwaka misi no riu ni kuri andu amwe mokite haha na itheru. Tata wa Ngogoyo ndari mundu aracaria. Tata wa Ngogoyo ti macaria haha. Koguo ni ndaruta mukana inyu murahurira thimu mwina itheru ringi muno please ni ndaruta mukana nie njire na time yake ya itheru njokite ha nigetha twikete nigetha tutuike aguteithania inyu tondu ni muremenya ri tafadhali rekei tutiane. Hau tiho nyuma no ni wega gukiaria ugu nigetha andu matikae kugua na njira iria itagirie ni wega kuyaria. Koguo itheru ri ni njukite ndi tondu wa itheru njukite ha nigetha twikete nigetha tutuike aguteithania uria kwenda guteithikania guteithika na ndimwiraga kaba njuke ha mundu mwateithike handu igana rimwe. Koguo no ngikorwo cio mo ni wo gutuma njuke haha oro muthenya ri kaba njuke nigetha ni tondu wake nigetha atuike wa guteithika. Koguo muigwe muri anyite ugeni muno na muigwe mwendekete na muigwe muri haria hagirire. Karibuni sana. Otoria ndauga ungikorwo urenda relationship yaku survive ungikorwo urenda kihiko giaku gi survive ni kuri mirango iria wagirirwo ni kuhinga we mwene we mutumia ni kuri mirango wagirirwo ni kuhinga we mudrume ni kuri mirango iria wagirirwo ni kuhinga. For example igi mundu utanahikania ri wari na hikingi muno ni woikaine ni wega thenge gaitura na we mutumia ri utanahika ri ni woikaine fiu itura igima ati gutiri mundu utakoragwo nawe wari cirude cia itura. Yani wari na relationship nyingi muno iria citangikate citangitarika no riu haha ni woka ni wacemani na mundu mwega na ni watu itwa ria gwikate ni watu itwa ria kuhika ni watu itwa ria kuhikania ni kuri mirango iria we wagirwo ni kuhinga we mwenyewe wagirwo ni kuhinga ugere uri ni hakinya muico nie ni ndagia na mwene ndina mundu na ndikwenda kindi na mundu na ndikwenda maundu maingi. Wagirwo ni kuhinga mirango iriku? Murango wa mbere uria wagirwo ni kuhinga ni wa your ex mwari ndugu na mundu
no riu ni wahika mundu ndukamurekia muturaga muchataga nake muturaga muthakaga nake muringanaga itheru nake itheru undu wa mbere ni mehia we mutumia wene ugakora mutumia wene itikira we mutumia wene itheru ni mehia tigana na itheru ni ritwaragirira mundu ki ritwaragirira mundu mehia-ini mugekora ni mucemanirie na mundu uyu mugakomania nake no menye andu manehumbira murengeti umwe ri gutigana ni hakoragwo hena thina munene muno so hinda mwambiria kuringana itheru na mundu uyu ri mwendaga app gwikate mwendaga app gukomania nake we mutumia ugathi gukomania na mundu umwe ungi na wina muthuri we muthuri ugathi gukomania na mutumia ungi your ex na already ni wekiria tu already ni wahikanirie ucio ni murango mo wagirirwo ni kuhinga ongikorwo ni watu itwa ria kuhikania ongikorwo ni watu itwa ria kuhika hinga murango wa your ex ndimuhe muhiano mwega nyoni iria ituraga iroraga gitara kiayo kiria kiari gia tene niki gikikaga it will crash into the tree ni tondu wa gutura hindi ciothe ituraga nyumba-ini iria nguru iroraga icuthagiriria niki ugiraga hau ungikorwo ni umire hori ni ukuharagana ungikorwo ni watu itiria kuhikaga na ria kuhikania ri tiga gutinda ukirora maundu maria watigire na thutha asa concentrate na mundu ria mwinake riu nigetha mwikete mwake relationship ingi njega mwake kihiko kingi kieru tondu gutiri hindi ungihota gwikate gutiri hindi ungihota gutwirania na tunyoni twiri ni urenda kugutha nyoni igiri at the same time gutiri one emwe kugutha concentrate na nyoni imwe tondu wahura nyoni igiri ciothe ni cigwika ni cikumbuka no kwinuka muci utari na kindu kwoguo ri wina mutumia na no urahangania na mundu ungi wa your ex wina muthuri na no urahangania na mundu ungi your ex ukwinuka wi empty handed tondu waki ndungihota kuhanti tunyoni twiri ihinda rimwe so ungikorwo ni utwite itio ria kuhika ri ongikorwo ni uhikite ri tigana na your ex tiga kwenda gucokerera tiga kwenda gucokerera mataiko maria mwatahikire uthugamekete uthi ukamacune ni mwatiganire ringi mutiatiganire kia uru onokorwo mwatiganire kia wega ri na ni watu itwa ya kuhikira mundu ungi ri tigana na your ex concentrate na undu uria ureka concentrate na mundu uria mwinake ihinda riu nigetha wikete nigetha uhote kugacira thiini wa kihiko kana thiini wa relationship yaku so ucio ni murango wa mbere wakwaga gwikate wakwaga to go back wakwaga gucokerera your ex ucio ni murango mo wagirwo ni kuhinga murango wa keri uria wagirwo ni kuhinga ni murango wa kindu gitego ego na pride murango wa ego na pride no muhaka uhinge the moment urenda kihiko giaku kirugame the moment urenda relationship irugame yaku irugame no muhaka uhinge murango wa kindu gitego ego and pride ego na pride ni kindu kingi kininite iko nyingi muno gikanina relationships nyingi muno ni tondu wake tariu arume ni moikaine ni andu mari ego nene muno yani wanakuanga na ego sana mundu ucio onage kuhitiria ni tondu wa ego yake ri ndagienda gucoka thi ni tondu uri araigwa ari iguru ri ndagikate ndagicoka thi na by the way haha nyambe huti horo andu metagwo narcissist ni mundu ni okuhitirie no ndagienda gukwira ni sorry ndagienda kuhutuka ni wakate ni wacoka thi ndagikwira ni sorry narcissist ni kumaruta wira so we nawe hewe mundu mehinde waingiro ni kindu gitagwo ego ri mundu uyo nage kuhitiria ri we ndungenda kumwira ni sorry ndungenda kuhamu ucoke thi kwoguo ri we urenda gwikara uri hari uri haha we niwe mutwe tutirarega we niwe mutwe but ego gutiri hindi yanaka muci pride gutiri hindi yaneka ati yanaka muci no mwaka mucire tondu wa cake ona kirekanio kiuga atiriri andu eri matingihota guthika rugendo matari kiriko koguo no mwaka mukorwo muri kariko ongikorwo ni mwahitani na mundu waku tigana na uhoro wa pride tigana na uhoro wa ego itikira gwikara thi na mundu waku mucire mumenye haria murekirite haria murahiteirie haria murateriire makinya no riu ri murango wa ego ni murango ni murango uninite iko nyingi muno murango uninite relationships nyingi muno nie ndingitikira kuga ni sorry yani urehura nginya githuri nie ndingira mundu muka ni sorry nie ndingira mundu me ni sorry yani ego yaku iri iguru muno gutiri hindi ego yakaga mucii koguo ngikorwo ni wenda marriage yaku irugame kana relationship yaku irugame ri no mwaka uhinge murango wa kindu gitego ego and pride. Ego na pride eku prevent from swallowing your truth. It prevents you from swallowing your truth. Ego na kindu gitagwo pride.
ni tondu wake maita maingire ni uremagwo ni kwinyihia. Reke ndimure nuona nyeki ire inamagirira ruhuho ruwonerwo kanyeki ikainamirira ruhuho ni survivaga storms. Kogo ona bere ukoro no winyihie ri, kono no utigane na pride kana ego winyihie ri, ni ukuhota wikate, ni ukuhota go survive. Kiko gyaku ni gikuhota go survive, relationship yaku ni ukuhota wikate, ni ukuhota go survive. Ndingihota wikate, ndingihota guthererio kana gukuo ni ruhuho, ni ukuhota wikate, ni ukuhota kuruga mawega. Ungitikira tu kwinyihia, ungitikira tu kuiga ego aside, ungitikira kuiga pride aside, relationship yaku kana marriage yaku ri no irugame. No riu ni tondu wa ego na pride ri nikio iko nyingi cirathira ni tondu wake muturaga mwihuranagira ithuri, mutumia akehura githuri, muthuri akehura githuri. Wona wehura githuri wi mutumia ri, muthuri na akehura githuri ri, hau hatire na relationship, hau hatire na hau hatire na kihiko. Na otoguo ndauga ati nyekire inamagire ruonika ni hotaga gwikate, ni hotaga go survive ri, go survive ki ni hotaga go survive the storm. No muti uria winyitagia ukauga nie ndingota kubeni, ni ndingota kubeni, muti ucio ni ugoka wega atia ugatungumanio thi, ugatengemanio, ugeka atia ukagwa thi, ni tondu wake, ni tondu ni uretwa we very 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 strong. In marriage there is no winner, we are both losers, we are both winners. Kogo tungihota kunyitanire ndwe ndukanahure githuri uge atiriri I'm always on the right, na mutumia wehure githuri uge atiriri I'm also on the right. Mutikanae kwihuranira ithuri thiini wa relationship kana thiini wa kihiko. Hindi ya mwanyitanare ukaimwikare mumenye atiriri reke twambe tuige ego kando, reke twambe tuige pride kando, nigetha tuhote gwikate, tuhote kurugamia mucii witu, ndukende kunina mucii waku na pride kana kindu gitagwo ego. Ucio ni undu ungi, ucio ni murango ungi wagirwo ni kuhinga, murango wa kindu gitagwo ego na murango wa kindu gitagwo pride. Na andu aria mehaha no manjire kana ndiraria uhoro wa ma, hinga murango wa pride no hinga murango wa ego, relationship yaku kana kihiko giaku ni gikurugama na ni gigu survive. Atona ruhuho ruoka, kihiko kiu no gigwikate, no gikurugama, gitinginyenyenyio. Atona makombe mangiuka ri ni tondu ni muigite maundu maya kando na ni muigite murango uyu ri, relationship yanyu kana kihiko kianyu ri gitinginyenio. Undu wa gatatu no wa mwisho uria ngwaririria, ongikorwo ni dead relationship yaku irugame kana kihiko giaku kirugame, ni kuhinga murango wa kindu gitagwo adultery, ni utharia. No mwaka uhinge murango wa utharia. Ni kuri andu mahikire, ni kuri andu mahikanirie, no murango wa utharia ni maremirwo ni kuhinga, ni maregire kuhinga kaimana, matigetikira kuhinga. The moment warega kuhinga murango wake, warega kuhinga murango wa utharia, kihiko giaku kana relationship yaku ndingikate, ndingitiria na ndingirugama. Mundurume uria kana mutumia uria uthiaga githima-ini kingi gutaha mai, agathi handu riba-ini gutaha mai, ni na githima gwake, atigite githima gwake agathi gutaha mai githima-ini kingi, mundu ucio ni thina akoragwo agicariria. We watiga githima gwaku, o riria unginyire mai gwaku unyotoke, o riria mutumia waku angikuiguithirie wega uigue ni waiganira, we ugatiga githima giake ugathi kunyua githima gia kundu kungi, na ithima mumenye ni ciarogiro, ugathi kwinyotora kundu kungi. Ni kaba wikare na githima kiu giaku, no tigane na uhoro wake, utigane na uhoro wa utharia. Ukumagara na hau uguo uthi kuri muhiki akuhenererie mukome nake, ugicoka mucii woka na murimu, ni wanina mucii mugima. Mutumia nawe kuma na hau uhenererio ni wagurirwo kindu kega, ni wagurirwo gakuo kega, mundu ucio akome nawe agutigire murimu, ni warehera muthuri waku murimu, ni mwakua. Na ngwenda kumwira undu umwe, ona ungithi kwa neighbor ukore neighbor mucere wake wi muthaka muno na urugite wega muno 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 muno, mucere ucio ndungigu satisfy ta mucere uria ungiruga gwaku mucii. Mundu mugeni anyiti uria ndirauga, ona ungithi ukore kwa neighbor mucere ni wanyama urameta meta kumeta meta, mucere ucio utigite waku nyumba, uyu wakora kwa neighbor ndungigu satisfy ta uria wi gwaku, ni tondu uyu ni wene ti waku na wina waku nyumba. Waku ni muruge mwega wega gukira uyu, no ndurenda waku urenda kuria uyu, reke ngwira ni ukuria wene, but you will never be satisfied. Menyera gwikara na mundu waku. Ungikorwo mundu menyera gwikara na mutumia waku. Ungikorwo mutumia menyera gwikara na muthuri waku.
ikarania itigana inohoro utharia ni undu ungi umomorete misi mingi muno uninite misi mingi muno. Unfaithfulness, muthuri ndarehokeka, mutumia ndarehokeka, ni mwambiriria guthie tondu riu hakinyire handu mukauga atiriri riu no mwaka tuiganane, twenda kuiganana, muthuri arenda kuigana na mutumia, mutumia arenda kuigana na muthuri, no mwaka mwikete muiganane, equality. Koguo muthuri athie njari na nie ngaumagara na nja, tit for tat. Rekei ndimwire ni muwika tit for tat, but at the end nigukwa mugukwa mutige ciana ni tondu waki we mwathi kunywa githima-ini kiene, we nawe wathi kunywa kiene, ni mwakenyua mwoka na giko inyuothe, ni mwacoka ni mwagicemania mwanina muci mugima ni tondu wa kindu gigwitwo ki ni tondu wa kindu gigwitwo utharia. Na njaria hanjugi atiri muthuri ongikorwo ni wona muhiki muthaka na haria njari, muhiki ucio ni guturwa turitwo nigetha athakare, tura mutumia waku athakare ta muhiki wona na gukunja. Gutire mutumia mucongi, by the way, mutumia no kuhumbo wega, uthondekithio gacuiri wega, mundu ucio agaikara ari mwega. Ongikorwo ni ukwenda kuona mutumia wa ongikorwo ni urahota kuona ahiki angi na kuria njari, tamenya ta wirorere wega umenya niki mutumia muhiki ucio wa nanja enakio kire mutumia aku atari. Ongikorwo ni gakuo wona ri nduthi carani na gakuo kau mugurire, ongikorwo ni kiratu wona ri nduthi carani na karatu kau mugurire, ongikorwo ni gacurite gaka gatata wa ngogoyo wona ri nduthi uthondekithie mutumia waku gacurite kau nigetha utige wika atia, nigetha utige kuona acio urona nanja. Itikira kuhinga murango wa kindu gitagwo utharia. The moment wahinga murango wa kindu gitagwo utharia, kihiko giaku ni gikurugama na relationship yaku ni kurugama. Koguo iyo ni mirango itatu tu gatagati ka mirango mingi iria ndatariria, iria wagirirwo ni kuhinga ongikorwo ni urenda kihiko giaku gitirie kirugame, kana ni urenda relationship yaku irugame. Ngukinyia hau muthenya wa umuthi, oro ringi ndimuririkanie ni wanyu tata wa ngogoyo, na ningenaga muno ni tondu wa gwitikira kunumirira, gwitikira gushare thiini wa channel yakwa. Rugendo ruru rutikoretwo ruri ruhuthu, no ni tondu wa inyuĩ ri ni hotete gukinyukia ikinya. Ngauga ni wega muno, Ngai amurathime na mwike maundu mega, thii na mbere na kurumirira na kunyitirira ni tondu I need you, you need me. So na tore kirikanio kiruga ati andu eri matingihota guthii rugendo matari kariko ri, tutikigie kariko na inyuĩ atiriri, channel ya tata wa ngogoyo ri noyo iratigia. Reke nginya hau muthenya wa umuthi, ni ndimwendete muno, Ngai amurathime muno, na ndamwendithirie muthenya mwega na wa kirathimo. Shalom, shalom, shalom.